mwiroreri wakwa no tuthiete o wega na nindiracokia ngatho nigukorwo nani na riu haha niho tukoragwo tukirora atiriri Riri na ugima wa mutumia na umuthi ndina ndagitari utucereire guku gwitu gwa Kameme na nituracokia ngatho muno nigukorwo nionekire no kanigetha atuike wa gutuhe ndereti ya maundu megie mutumia tugicokereria tugukorwo tukirora atiriri niki gicungagiriria mundu akahika akaga mwana mweri umwe eri itandatu mwaka niki gicungagiriria tugicokereria Riri na ugima. Thank you muno ndagitari tiungi ndinake guku studio ni ndagitari Ngigĩ ni ndagitari umite mwena uria wa Maragwa na ni ndagitari wa atumia. Thank you muno ndagitari Ngigĩ nigutucerera guku gwitu. Thank you muno Kameme TV. Ningenete muno niguka mucio wa Kameme niguo tukiaririria ndereti yo ya mundu kwaga kuohanda aikarite na muthuri wake. Na riu ni wanjiririo koragwo kuria mwena-ini wa Maragwa. Hihi mwena-ini thibitari ya Maragwa ri muno ri urutaga wira uriku na atumia? Muno ni ndagitari munene thibitari yo ni ndimirugamirire kuria Murang'a County na muno ni nyonaga atumia magiuka ni undu wa thina ucio wa gutuika ni mararimo ni kuohanda ona mahikite ihinda inene ona ngi ni marakorwo mahikite miaka ona 10 na ni magite kuohanda. Na riu tukiarĩrĩria uhoro wa kuohanda ri hihi ni thina ukoretwo kuo kana ni thina urambiriirie tha ici na niki gitumaga andu maremwo kuhanda na ukumenya atia ndungiohanda? Ni njuge thina ucio ti hindi urambiriirie ona tene wari okuo na andu aingi ni maraikara muno mangigoka kuri ithuĩ thibitari tondu muno ndurehagwo ni undu uguturia mwiri na andu aingi mokaga thibitari tondu he andu he gutura. Ni thina wionanagia thutha wa mundu guikara na muthuri wake ihinda igukinywo mieri 6 matekuhuthira njira o yothe ya kugiria kugia mwana na makaga kuohanda. Na riu uguikara kahinda kaigana atia riu wahika nigetha umenye hena gathina keho okorwo ndukuigua tiruo ukorwo kirora ukumenya naki ni mieri ta igana 6 mwaka miaka 2? Ni tura encourage andu gukaga tene itagwo preconceptional care na counseling. Uguo ni kuga mbere ya gwiciria uhoro wa kuohanda ona mundu ahika ni wega guka kuona ndagitari nigetha ukaheo mawaidha. Ni kuri check up twikaga nigetha tukamenya tene kana mundu ya risk ya kwaga kuohanda no ihinda riria mundu agie ni guikara agietagirira ritiagie ni gukira mieri 6. Ungiona ni riakira mieri 6 ni wega guka kuona ndagitari. Na ngurie atiriri ndagitari tondu turaria muno uhoro wa kuohanda ri hihi thina uyu no mutumia tu ukoragwo winaguo kana hihi ona mundurume ni akoragwo na thina uyu? Ona mundurume no akorwo na thina ucio wa gutuma mutumia age kuohanda. Koguo turoraga eri muthuri na mutumia magire ni gukeri thibitari nigetha tumarore eri niguo tuone ni mwena uriku wina thina tuthondeke mundu ucio agirire kuhota kuohanda. Na riu ndirageria gwiciria uhoro wa kuohanda hihi niki kingikorwo gigicungiriria mutumia kana na muthuri kuhota gutuma mutumia ohenda? He maundu tugayanagia maita meri gwi kwaga kuohanda kuma orira mundu aciarirwo iyo tumitaga primary infertility na ni kuri kwaga kuohanda mundu wanohanda hihi ikiuma kana ona anagia na mwana umwe agicoka kugeria kugia mwana ungi akaremwo iyo itagwo secondary infertility. Area ya primary infertility muno no ikorwo yambaniriirie na maumbire uria mundu ucio mbitwo kuma mwana na causes ciayo muno tucietaga congenital. Congenital ni kuga aciaritwo ombitwo gwati hihi njira yake yo ciari nyungu yake yo ciari hari itumbi rikuragira ni hageire na wathe akaremwo ni guproduce itumbi riu ko ni mutumia nigetha ahote kuohanda kana nyungu yake yo ciari ikaremwo ni gukua nda tondu ina wathe ni ciciaragwo ni kuri andu magia nyungu ina tumathina. Na riu iyo ni ria riu ya mucia uciaritwo na thina ucio nawe ni wengi yakiyumbiriria thutha-ini? Iyo ya thutha-ini itagwo acquired. Uguo ni kuga thina ucio mundu ndarai naguo na ria common muno turona ni andu aria mena
infection ni tuge mundu ucio ni ageire na kamurimu karia twitaga sexually transmitted disease akiaga guka na ihenya thibitari kana agithie na guku backstreet kwigurira dawa na ni arona hena discharge arona itari ya kawaida njira ya uciari andu acio ni maragia na thina tondu tubes haria itumbiragia ni kugerera ciarwara muno bacteria tumitaga chlamydia ni irehaga thina murimu witagwo pelvic inflammatory disease ikagiria mutumia ucio oheda niguo na no ithini ona muthuri angigia na murimu ucio no ugirie ona akihote gukwa produce mbegu cia kuigana gutuma mutumia oheda murimu ungi turona acquired ni TB andu meciragia no githuri nyitaga no ni kuri ngitagwo extrapulmonary TB na no ithie affect haria itumbire kuragira thini wa ovaries urenda kunjira no urware TB ya nyungu ya mwana ni kuri TB iria thia thini wa matumbini mari haria mitumbire kuragira ovaries na no ithie ginya nyungu-ini yo ciari na no inyite ona muthuri igiria hote guproduce mbegu cia kuigana kugia mwana kuguo icio ni itumigire wa he cia gukorwo hihi no ukorwo na kamurimu ka infection kugerera njira yo ciari kana TB icio no cio tu itumi cingituma ringi hihi ugie na thina wa gukuhanda acha ni kuri na itumi ingi nyingi for example ira ya secondary ya kwaga kuhanda mundu angikorwo ni ageretie kuhanda agicoka hihi kwa bahati mbaya akienda kuruta ndeo tumita criminal abortion agithie backstreet in the process no ma interfere na kiga giake gio ciari na mundu ucio egukaremwo ni gugia mwana mundu ungikorwo na thina wa kwa kugia mwana ni mundu hihi ena diagnosis ya murimu ungi ta cancer ya cervix athi ekwonya mwitagwo radiation no icine matumbe make maria magirirwo ni gukorwo magiproduce thini wa ovaries go produce matumbe nigetha agie mwana kuguo mundu ucio ningi no age kugia mwana na ngurie hihi mithaige no tuhuthagira ya kugiririria kunyita nda kuhanda ri no icungiririe gukanaga mwana thutha-ini acha ndingicungiriria to ni njugire haria kiambiriria turoraga mundu ikarite mieri 6 na ndari njira arahuthire ya kwaga kugia mwana no njira yo agitiga no agie mwana immediately mundu tarahuthira njira na ni mutumia wa miaka ya kugia mwana kuma miaka 15 guthii 45 no heda agikorwo ndarahuthira njira no ti kuga njira yo ya kubanga uciari ati no igirio heda kuguo ciothe dawa iria kana mithaiga iria tuheagwo ya kugiririria kunyita nda ndingirongoreria gukanaga kuhanda thutha-ini ndingirongoreria angikorwo mundu ucio ndari na thina ungi tondu dawa iyo igiragio hindi yo irahuthirwo no ungitigana nayo no wohenda na riu ni maundu mariku hihi tungika kana twagio ni gutigana namo mangicungiriria ona gukorwo na infertility ona ngoro ni wakiuga hena murimu we wa kugerera njira yo ciarire ni atia tungika nigetha tugitire to tariu twiritu tunini na iritu aria ringi marathi kuhika na kana we muritu ni ukoragwo na gathina kau ka ugakorwo hinya wa mwiri waku ni uthiete thi kugo ni uranyitwo ni tumirimu muno ta kau ka kugerera njira yo ciari ni atia tungika nigetha ndukarongorerie ukanaga mwana thutha-ini undu wa mbere ni ndagweta uhoro wa preconceptional counseling na gukaga thibitari gwetha mawaitha to gweterera ginya rira mundu akarwara niguo aroka kwi ndagitari kuga riu tondu ndina discharge no ri tugwika ati ni wega muno kweducate ciana citu ikorwo na ugi ucio wa kumenya ati mundu ndetagirira ginya rira akaga kuhanda kana rira akagia na infection niguo aroka thibitari ni tuheanaga services icio ona ni kuri thini wa thibitari citu ni kuri adolescent friendly programs nigetha mundu ndagagukiuge ati ndiraini ni etereire ni eguthie na heo mawaitha nerwo njira iria njega ya kwigitira no ningi ni turaera youth tuwega kunywa njohi na kuhuthira indo ta thigara tondu ni ira contribute part nene muno ya kugiria mundu kuhanda njohi ni guithagia count ya sperm zira cithiini mbegu ira cithiini wa ciari meciria ri no macungiririe gukanaga kuhanda ni na githungu magitaga stress ni njuge ithu tukuga kindu ta depression ni depression tutigiuga ni direct cause ya kugiria mundu oheda thina uria ngirehe no irehe thina mundu ohete ndaremwo ni gukua ndeo nginya ihinda riria riagirire
tondu tugaga mundu oha nda trimester ya mbere ni kuga nginya ciumia 12 cia mbere kuma ohenda ndeo ikoragwo ikidepend muno na meciria make na nyamu yo ngwirire pituitary na ngitagwo hypothalamus nicio ikoragwo muno ikidepend ndewe kidepend nacio ni undu hormone ya go sustain pregnancy ihinda ria mbere progesterone ikoragwo igiproduce ni kindu gitagwo corpus luteum no ni hari placenta iria ikuraga hindi o mwana arakura nayo no yanjagia go produce hormones cia go sustain pregnancy iria no within that duration ya ciumia 8 nginya ciumia 12 ni hari kindu twitaga luteal placental shift shift ni kuga riu progesterone ira produce go ni corpus iria luteum igathie thi na were ya placenta ikoerera no during that period mundu ucio gikwena stress nene no a lose pregnancy yo tondu no age go produce enough progesterone kana hormones ira cia go sustain pregnancy niguo mwiroreri wakwa ni njwe cigo imwe cia utakorwo ci ndito muno gwiciria na nikio njugaga tabarira-ini no ya Riri na ugima ni wega ukorwo na karamu na karatathi nigetha maundu maria ndagitari araiga ukaandika mangi ni ukuririkana na mangi ndukuhota kuririkana kugo riria wandikite ni ukuhota kumenya hihi ni atia ungiga hakiri-ini ciaku kana weteithie namo kana uteithio cio ngi uririkane ndumiriri ciaku nguhi ukundumira kugera mutambo-ini wa Kameme Facebook-ini Kameme TV Kenya na ningi mwena-ini wa Twitter Kameme TV na mwena-ini wa Instagram Kameme TV 1 na ningi no utume ndumiriri nguhi kugera 21182 na aiko ndukuhota kurerora tabarira eno kana ni uhitukirwo niyo no umione yothe kugerera mutambo-ini wa www.kamemetv.co.ke ndumiriri ciaku ciothe tukorwo tugiciorora na ndagitari ni akagĩa na kanya ga gugucokeria njoke hario we ndagitari nguria atiriri hihi riria mutumia uyu age na thina uyu ri ni ucungagiriria ona ciana ciake tondu akiuga he uria ukuraga mwana aciaragwo naguo ni ukoragwo umanite na aciari kana acucu wao kana ki ugoka uguo thiete generation na generation iki ni hinya muno ukorwo githii uguo mahinda maingi andu aria turona magiuka kuri ithui woria thini wa family no akorwo niwe wa mbere gukorwo na thina ucio uguo tutingiuga ati ni urarumirira tondu nikio hena offsprings tondu gungikorwo cucu ndangihotire kugia ciana tutingikihota kugia na tucucu tungi niguo na riu njoke njurie atiriri ndirorio kiuria haha ni munene wakwa aranjira kana atumia mangimenya na kifiu matingihota kunyita nda mekumenya niri mangihurira ndagitari ru maige ni ndirenda gukuona ni kahinda kariku ga gukorwo kiho akorwo aigite ni mafiu ru ndirohanda ni njugire wega ati mutumia uyu angikorwo ni mahikanitie na muthuri wake na magaikara makanina mieri 6 na cycle ya mutumia ucio ni roko kawaida no ndarohanda ndagire ni gweterera makiria agie ni guka thibitari nigetha tuhote kumeka check up na meguka na muthuri wake marieri maingi ni mutumia ukaga no turenda mokage na muthuri mokage marieri nigetha tukahota guthondeka eri tukarora miena yeri na riu ri ni tuge ni moka marieri mugwika atia nigetha mumenye nima hena gathina tukwaya history na thini wa history no ni hari social history ni tukwenda kumenya nginya occupation ile ya muthuri arutaga tondu andu aria marutaga mawira ta maya makuruta kundu kwina urugari broiler-ini kana mundu uthia na long distance na ngari ici nene araikarira giti-ini na engine ye haria thi urugari ungiingiha muno ni ugiragiriria mbegu cio ciari gukura spermatogenesis koguo ni twendaga kumenya muthuri aruta wira uriku ni anyua thigara ni anyua njohi mutumia ni aranyua njohi ni anyua thigara nigetha tuhote ku guide family iyo tugacoka toima hau ni twika kindu gitagwo physical examination ni kuri andu mangikorwo na thina na undu ucio ona thuri no magie itagwo undescended testes akorwo mbegu ciake haria ciagie no gukorwo iritiri cio imana riu hindi turamu examine ni wega tuhakikishe ciho iyo ni physical examination tugacoka tukoya investigation nyingi cia laboratory tukarora hormones kana mundu ni a produce hormone iria ciagiriire na iria muno cihucikanite na uhoro wa fertility ni estrogen progesterone na ingi itagwo testosterone thini wa thuri toima hau ni tutwaraga mundu akahurwo bica iria commonly available na tuhuthiraga
he itagwo ultrasound scan scan hiyo ni tugusikani mutumia nigetha tuhakikishe ena reproductive organ ciothe njira ciega ciake cio ciari ciho nyungu ya mwana iho matumbi meho adnexa ni miene eri ni miega na ndari na infection ira handu hariku tugacoka nake muthuri onake ni aroragwo in case angekorwo na thina ucio ndagweta one decided testis tukahota kuona kana mbegu icio cina kuria nda tugacoka he mbica ngihuragwo mutumia ya kurora kana tubes ciake na ni hinguku etagwo hysterosalpingogram HSG atumia ni mami oy muno kugo HSD ni tubes yake ciroro kana ni hinguku nigetha itumbi no ri nigetha itumbi ni contrast media ka introduce akahurwo mbica ya x-ray nigetha tukahota kuona na riu mwarikia kumenya maundu maya mothe ni tuge ona kana ti wira wa gukorwo muthuri ni aruta wira handu hena urugari muno no ukorwo ringi mwaroragwo ni muona thina umwe kana uri ungi kwi ni mathina mariku mwakoragwo meku kaingi mutunganaga namo thiini wa kuhanda undu uria munene muno turona wikuo ni uhoro cio ndagweta wa infection ikaga ku detectwo especially yo ndagweta chronic pelvic inflammatory disease kana kugia na murimu njira yo ciari mundu onage ni haroima discharge emuthuri kana emutumia na ndaroka thibitari kana aranywa dawa na utindo cire yagirire to no orehe dawa icio kana he over the counter na ndaroka kwi ndagitari ucio ni mundu uria munene ururongo ucio turona muno ni uhoro wa TB ni irajia ku affect andu muno kigagio ciari kwoguo nayo ni ra contribute muno infertility na TB ino iroka na njira yo ciari hihi njurie tu eta kuhitukira niki kiratuma TB ino yuke igaka kunyita githuri kana kuria kungi gathio njira yo ciari ni kuri mithemba mingi ya TB no iria common ni yo ru ironeka muno tumita extrapulmonary TB ni kuri TB ni undu wa mirire itu na immunity itu ri hana particularly andu aria immunosuppressed ni kuma hau ithie na ihenya muno thakame-ini tondu indo iria cihuraga TB cia white cells iria ciage ni kugitira mwiri ingikorwo ithi ni guthama na ihenya muno na ni guthie nginya kiga-ini kiu gio ciari ndakiguo ni ndeto nene muno koguo maita maingi mwona thina hari uri muthondekaga atia kana ni kindu gikuya muthenya umwe kana ni gikuya kahinda kana muthondekanaga atia thiini wa thina uyu wa kuri mukuhanda muthondekanire uroragwo niki kira cause twamenya diagnosis akorwo thina wa mutumia ucio ni hormones ni kuri hormone modifiers ni kuri dawa kuheo nigetha hormone ciake ituike regulated na cycle yake icokererie ni kuri ingi cia go stimulate ovaries nigetha ihote go produce itumbi ni kuri dawa tumaheaga tungicoka tumenye thina wake hihi ni blockage yoko ni tubes cio blockete ni kuri options currently ni tureka andu kindu itagwo laparoscopic surgery ugathie ukageria kuhingura tubes icio itagwo tuboplasty angikorwo ni muthuri nena thina hihi ucio twagweta kana kao ni TB yo tukamwambia dawa cia anti TB tondu anginywa dawa iria cia TB ahona thina uria wa fertility ni utuikaga wero reversed he undu wa gweta ukiambiriria waiga muno ringi mutumia ahota guka akorwo ndaigananirie hormones ciake mukamuhe dawa nigetha cikorwo cia kuiganiriria na cicoke uria ciagirirwo niki kiracungiriria hormones ici cirige gukorwo ciigananirie ni gwetire haria uhoro wigie mirire lifestyle na ndagweta ati andu aya atungu tumetaga obese people ni mari thina ucio wa regulation ya hormones tondu ni mara produce estrogen ni undu wa maguta maingi menamo extra ni mara produce kindu gitagwo unopposed estrogen exogenously uguo ni kuga ndira produce haria ageni go produce ovary-ini iroima kundu kungi igoke ka interfere na cycle kuguo mwamuhe dawa ino iracokereria cycle yake gacoka haria yagirirwo okay na riu njoke njuri atiriri riu thina uyu ni twawona urarehwo niki kuguo ni twathondeka haria harokira na wa uthondeka ati orongoro ni hormone ici kwi dawa icio kumunengera nigetha anywe atuke wa gucokereria kurigana na uria kwagirirwo ni dawa ta iriku muno cingihuthirwo ni atumia kana ona athuri acio magikorwo mena thina uyu wa fertility uria wonekanaga kaingi
ingĩrecommend moka kwĩ ndagĩtarĩ mwenyewe ama prescribe ndingĩenda mathiĩ megũrĩre over the counter tondũ ndagĩtarĩ nĩ ũramenya akorwo nĩ ovary nĩ ovulation ĩna thĩna kwĩ ndawa tũhũthĩraga ta clomiphene citrate. Clomiphene nĩ ĩteithagia andũ amwe arĩa ovulation ĩtatake place. Kwĩ hormone ingĩ in form of tablets tũheaga andũ nĩgetha cycle ĩtuĩke regulated, no tũtingĩ advise mũndũ athiĩ akegũrĩre tondũ ndekũhe ũrĩa kwagĩrĩire, ndekwĩrwo time yake ĩrĩa yagĩrĩire nĩ kũcinyua, koguo no aihũthĩre na ciage kũmũteithia tondũ ũyũ na ovulation tũrenda amenywe during the time itumbĩ rĩrakũra. No rĩu no igua angĩkorwo ekũnyua after ovulation ihinda rĩahĩtũka rĩa period yake ĩkaga gũthiĩ wega, rĩu ĩyo ndĩkũmũteithia. Koguo na njĩra nguhĩ ũrenda kũnjĩra ndawa ĩno maita maingĩ hihi waheo ũkũnyua rĩrĩa wĩna kahinda gaku ka mweri kana nĩ thutha wa kathira kana nĩ kakambia? Nĩ ithuĩ tũheanaga instructions ũkamwĩra harĩa kũnyuĩra tondũ ũkwenda gũ-stimulate ovulation akĩagie nĩ kwambĩrĩria. Ideally itumbĩ rĩkũraga muthenya wa mbere wa kwambia kuona kahinda ka mweri niguo tũwĩtaga the first day of your menstrual period. Ni very important tondũ niguo tũtaraga nginya 14th day niguo mũndũ angĩ ovulate. Koguo ndawa ĩno tũgũkũheage nĩ kũnyua during that time, ndĩgĩnyuo afterwards tondũ ndĩgũgũteithia. Niguo koguo thĩna ũyũ wa infertility ndagĩtarĩ ti wa mũtumia eika, nĩ wa erĩ. No maita maingĩ mũtumia nĩ ekoragĩrĩra thĩna-inĩ wa kwĩrwo ũyũ na ndarahe ciana na rĩngĩ ona we ndarĩ na thĩna, rĩngĩ nĩ mũtumia nĩ mũthuri wake wĩna thĩna. Ngĩcoka harĩ ũndũ ũngĩ mũkoragwo mũgĩka mũmĩtaga anga ART, hihi ta tũtarĩirie na njĩra ya ũkuhĩ ĩno ART nĩ kĩ na kĩhũthĩkaga atĩa na gĩteithagia andũ atĩa? Assisted reproductive technology, ũguo nĩ kuga alternative way ya kũgeria gũ-conceive other than the natural way. Ĩ kũndũ ĩteithagia andũ. One of the options ĩkoragwo tũmĩtaga in vitro fertilization. Ũguo nĩ kuga tũka-harvest itumbĩ rĩrĩa rĩa mũtumia na tũka-harvest mbegũ iria cia mũthuri, tũkathondeka in vitro fertilization. The fertilized over no icoke implantwo o kwĩ mũtumia o ũcio angĩkorwo nyũngũ yake ũciari nĩ njega, kana nĩ kũrĩ na option ingĩ cia surrogate. Ũguo nĩ kuga no implantwo kwĩ mũndũ ũngĩ akue ndeo, no ndeo originally nĩ ya mũtumia na itumbĩ riumĩte he mũtumia ũrĩa ndona na mũthuri wake. Iyo tũmĩtaga in vitro fertilization. Na nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩtagwo intracytoplasmic sperm injection. Angĩkorwo nĩ tũrona problem ĩno nĩ mũthuri wĩna thĩna, rĩngĩ nĩ impotent, ndarahota participate in the actual act ya ũhoro wa gũ-conceive reproductive, nĩ tũharvestaga spermatozoa ciake na tũgeka ũndũ ũcio wĩtagwo intracytoplasmic sperm injection, ĩka-introduce directly kwĩ mũtumia, gwĩ itumbĩ rĩa mũtumia wake nĩgetha ĩkũrĩre mwĩrĩ. Ndanaigua ona gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya kũrĩ andũ hihi maciarĩte na njĩra ĩyo ya IVF nĩyo mũmĩtaga ũguo, hihi ndatigĩrĩire marĩhi me igũrũ mũno na ndĩ na mahota gũkorwo na mwĩroreri witũ ũrerorera kahinda-inĩ gaka na no ende tondũ rĩngĩ nĩ ageretie njĩra nyingĩ na akaremwo. Angĩka atĩa na nĩkũ gwĩkagwo ĩno ART na ningĩ marĩhi mahana atĩa kahinda-inĩ gaka? He ũndũ thirikari ĩrateithĩrĩria nĩgetha hakĩhũthahũthe? Nĩ njuge he ũndũ ĩrateithĩrĩria tondũ ona ngĩthiĩ kũrĩa Kenyatta National Hospital nĩ marĩ na program icio, nĩ marĩ fertility center mekũhota kũmũteithĩrĩria. Nĩ kũrĩ institution nyingĩ mũno ciũkĩte ina fertility centers nĩ ũndũ wa kũrora ũhoro ũcio wa in vitro fertilization kana ũhoro ũcio wa assisted reproductive technology. No emphasis ĩrĩa nyuma nayo ũmũthĩ nĩ kũgeria gũteithia mũndũ ndagakinye stage ĩyo, tondũ andũ aingĩ no mateithio na magĩe mwana matanakinya stage ĩyo atĩ gũtirĩ ũndũ kũngĩkwo, atĩ no agereirio njĩra ĩrĩkũ kweherera thĩna ũcio wa cost. Tondũ nĩ ndĩrona atumia kũrĩa gwitũ arĩa maroka main their late 30s arĩ 40s nĩguo mararia raici matingĩgĩa ciana, ona angĩ nĩ maroka me 50 years. Koguo delay ĩyo ya kwaga gũka narua hau nĩho thĩna ũranenehera, na noguo ĩratuĩka ũritũ kũgeria gũteithia mũndũ ũrĩkũ, na nĩho cost ĩranenehera. Koguo the earlier the better. The earlier the better. Itemi rĩaku wĩ ta ndagĩtarĩ mũnene ũrũgamĩrĩire thibitarĩ ya Maragwa nĩ rĩrĩkũ harĩ mũtumia igũrũ rĩgiĩ kwaga kuhanda kahinda karĩa kagĩrĩru kana hihi wĩna thĩna? Mwĩre mũtumia ũcio kahinda-inĩ gaka tondũ ndĩna ma nĩ athikĩrĩirie nĩ ya kũigua angĩka atĩa, either ũguo waiga gũka tene kana kĩ, wĩ ta ndagĩtarĩ mwarĩrie?
ingĩmwĩra nĩ wega gũka check up nĩ tũragathĩrĩria mũno ũhoro wa macini ici njerũ tũhetwo nĩ thirikari nĩ irateithia mũno ũhoro wa kũdiagnose mĩrimũ mainly teo rĩu ya infertility growth ta icio cigĩkorwo thĩinĩ wa uterus twĩna macini njerũ cia ultrasound scan twĩna macini njerũ cia digital x-ray twĩna andũ matũrĩinĩtwo kũhũthĩra macini icio na no to encourage atumia acio handũ ha gũikara mũndũ etereire moke na nĩ wega ona gũka na mũthuri twike check up tũrũmĩrĩre nĩgetha tũmenye kana nĩ ndawa kũheo kana nĩ procedure ĩgwĩkwo nĩgetha ahote kuoha nda nĩguo mwĩroreri wakwa nĩ waigua ndagĩtarĩ Ngigĩ kũringana na wendi wake nĩ atĩ ũthiĩ tene nĩgetha ona agũteithĩrĩrie kana ndagĩtarĩ ũcio ũngĩ atuĩke wa gũgũteithĩrĩria na ũtuĩke wa kuoha nda na kũmĩkua nginya thikũ cia mũico cikinye na ũtuĩke wa gũtanahĩrwo na kana gaku kega koguo niĩ kĩgeria kwa mahinda nĩ kĩarega biũ tũthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno no ndagĩtarĩ Ngigĩ no egũcokereria nĩgetha agatwarĩria ona ũndũ ũngĩ na rĩu haha niho ndirihaga ũhoro wa Riri na ũgima gacoka ngaiga atĩrĩrĩ naguo thaka thĩrĩga twehakaga no twehakaga kahinda-inĩ gaka na ĩko nĩ twehakaga rĩ hihi nĩ twehakaga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tũgĩcokereria tũracokereria na kũrora thĩrĩga mũtumia ehakaga atĩa na yagĩrĩirwo atĩa kana njuĩrĩ ũthaka wa njuĩrĩ ũhana atĩa kana ndwara ciaku hihi ũngĩkate wĩ mũtumia nĩgetha ũikare na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ndũgathiĩ haraihu tũgĩcokereria tũracokereria na thĩrĩga. Thank you. Thank you. Thank you. Njĩtagwo Nyambura wa Kĩmathi ndutagira wĩra Kĩmathi Street Old Mutual Building Ebony Salon. The beautician yani nĩ thondekaga ndwara ngathondeka ũthiũ no njuge wĩra ũyũ nĩ ndutĩte rĩu ũyũ nĩ mwaka wakwa wa 10 na nĩ nyonete maciaro maguo ndĩna mũhiki niwe ndĩrenda gũthondeka makeup na wamba mbere ya makeup wambaga kũrora ũthiũ wake tondũ kwĩ ũthiũ wĩ maguta kwĩ ũngĩ mũmũ koguo no mũhaka ũmenye indo iria ũratũmĩra igũkorwo cihana atĩa okorwo ta rĩu ngĩrora mũhiki ũyũ wakwa ngona ũthiũ wake ti wa maguta koguo nĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩhaka ngĩmũthondeka na ngĩmũthambia na kĩndũ twĩtagwo cleanser itarĩ na kĩrĩa foam wĩ wa mũhũyũ kuma hau ndarĩkia kũmũthambia ũthiũ tondũ no akorwo na maguta kana ũthiũ nĩ ũkoragwo na maũndũ maingĩ no mũhaka ũthondeke ũthiũ waku ũtambĩrĩirie kũmũhaka thĩrĩga kumania na hau he kĩndũ twanjagia nakĩo gĩtagwo primer na gĩthũngũ ĩyo nĩ ya kũgirĩrĩria angĩkorwo hihi hena tũrema kana tũmĩgũtha primer nĩ ĩteithagĩrĩria kũhitha. Rĩu ndĩrenda kũgeria rangi wake na kaingĩ tũgeragia na guoko tondũ guoko nĩ gũkoragwo kwĩnja kwĩhithĩte hanini na guoko nĩkuo kuonanagia kara ya mũndũ.
Mutoria ngugite client wakwa ni areka no muone ari utamwe wega ndungimenya kana ni muhake makeup tondu makeup yake otoria ngwambiriirie njugire turahaka kindu natural ni athakara ni acenjia no ari o we iyo niyo twitaga natural makeup kana natural thiriga. Nĩ ngatho nyingĩ mũno na tũthiĩte o wega tukathoma maũndũ maingĩ mũno. Rĩu haha rĩ niho njugaga atĩrĩrĩ tondũ rũĩ biũ na nĩ ruorire mũkaro rĩ nĩ tũngĩũcokereria atĩa. Na rĩu haha niho tukaya thĩ tu tukamenya atĩrĩrĩ Agĩkũyũ tene rĩ mendaga tũikare na mĩikarĩre ĩhana atĩa. Tukoya thimo tukamĩthimũra tukamenya wĩ mũtumia rĩ nĩ atĩa wagĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ atĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka ti handũ hangĩ ikara thĩ ũthikĩrĩrie. Ndĩna ageni, ndĩna mami na ndĩna baba. Na aya nĩ andũ mangĩtũtara tũmenye tũgũikara atĩa. Mami Wanjirũ. Ngatho cia mwanya nĩ gũka. Nĩndacokia ngatho. Mami witũ. Na Githendũ. Nĩndacokia ngatho. Ĩni. Mami. Na njĩra ya hakuhĩ rĩ, tera mwĩroreri witũ hihi wĩtagwo atĩa na ũĩkaine atĩa? Mwĩroreri njĩtagwo Teresia Wanjirũ, wa mũthuri ũgwĩtwo Ng'ang'a wa Kĩmeria. Na ndĩ mũithĩra andũ kũrĩa njiarĩtwo gahika gwa Cera mbarĩ ya Gathagu na ũihwa nĩ Kĩbũi. Nawe Githendũ? Nĩ njũĩkaine na rĩtwa rĩu nĩ tondũ wa mawĩra marĩa ndanaruta no rĩtwa rĩa gũciarwo nĩ maitũ nawa nĩ Mwĩrikia wa Mũngai na Mũkami tondũ gũtikĩrĩ mwana wa mũciari ũmwe na ndĩ Mũnjirũ wa mbarĩ ya Mũirũ ngacoka ũihwa nĩ ũithĩra andũ ũihwa nĩ kũrĩa mami wa mũndũ oimĩte tondũ arĩa wĩtaga mama nao magwĩtaga mũihwa mũndũ oigaga ndĩ mũihwa kũu na ndĩkĩrĩ mũthuri wa mbũri na ndĩ mũmathi wa kĩrĩra ngĩkĩheanaga. Rĩu niĩ ingĩtua kwĩuga rĩu tondũ baba nĩ mũithĩra andũ na mami nĩ Mũnjirũ rĩ rĩu niĩ ngũgwa mwena ũrĩkũ? We wĩ mũihwa Gĩcirũ. Mũihwa Gĩcirũ. Wĩ mũihwa kwa Anjirũ. Kwa Anjirũ. Kũrĩa wĩna maani kũu. Kwa mama. Kwa mama guo. Nĩkuo ngũgwa mũno. Nĩ wega nĩ ndathoma ũndũ na ndĩna mwana mwĩroreri witũ nĩ amenya nĩ mwena ũrĩkũ aragwa nĩ Mũnjirũ kana nĩ mũithĩra andũ. Na rĩu rĩ nĩgetha tũhote kwarĩria atumia tondũ nĩma rũĩ nĩ rũrĩte mũkaro rĩ na mũno nginya mĩciĩ-inĩ gũkaga riri. Tũngĩoya thimũ ĩmwe ta rĩu thimũ ĩrĩa Mũgĩkũyũ aire gũciara kunaga irigũ ngingo. Nĩ atĩa mami tũngĩra atumia igũrũ rĩgiĩ thimũ ĩno? Tũngĩmera irigũ riunaga irigũ rĩa ciara riunaga ngingo ngingo nĩ kĩongoro. Naguo nĩ ũritũ ũrĩa wĩna aciari makĩenda gũcokereria mũkaro. Nĩguo. Tondũ nĩ tũrarĩria ciana citũ nĩgetha icokie rũĩ mũkaro tondũ nĩ ciumĩte nja ya ruo. Nĩguo. Na tũtirahota no nĩ tũrageria nĩgetha macokere gũtuĩka ta airĩtu arĩa marĩ a tene. Tondũ nĩ marĩ na ũthingu wao ndũngiumagara wĩke maũndũ matarĩ mega tondũ nĩ ũkwenda kũmenyerera ũirĩtu waku. Na rĩu ũirĩtu ndũramenyererwo no harĩa wathiĩ ingĩmera atĩrĩrĩ ciana ciakwa na ciana cia ciana ciakwa macokie rũĩ mũkaro matige kuona mbia tondũ nĩcio itũmĩte rũĩ rũthame mũkaro. Mwĩrikia wa Mũngai itemi rĩaku nĩ rĩrĩkũ harĩ thimũ ĩno igũrũ rĩgiĩ mũtumia? Tukĩmĩoya na ũrĩa ĩhana tũcoke tũmĩtaũre rĩ irigũ mwana warĩo aciaragĩrwo harĩa mũtwe-inĩ warĩo. Nĩguo. Tita matunda marĩa mangĩ maciaragĩrwo gũkũ gatagatĩ kana magĩcuha. Na ũritũ wa irigũ o ũrĩa rĩrathiĩ rĩkĩritũhaga noguo rĩinamagia mũramba. Nĩguo. O ũrĩa kĩongoro kĩrathiĩ gĩkĩrekagia kũrekia nĩ gũte mathangũ make magĩtuĩka irigũ noguo rĩritũhaga. Noguo mũramba ũinamaga ona wageria gũtirĩrĩrwo na gĩtugĩ ukona na wathiĩ nĩ werereka nĩ weka atĩa no wagwa mũrĩmi angĩrega kũrora wega na ũhe gĩtugĩ kĩega ndakarĩ irigũ rĩrĩkũ na kũgũciara rĩ na thimo ya gĩthĩ-inĩ rĩ nĩ kuga nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩra maũndũ marĩa marahanĩka ngathĩ kwa ngathĩ oima gĩkĩro gĩkĩ kwĩ hĩndĩ wetagwo kairĩtu nĩguo
riu ugetwa muiretu riu anga ndikania ugetikira na riu no korwo ni hiwi na kana twiri no getikira uria ungikire we kairetu tiguo wekire we muiretu na tiguo reka we mutumia nä gwä tä kä ra matä ma å rä a å rakå ra rä u thä na å rä a wä ho nä atä rä rä anga he handå tå gä kinyaga tå kanjä ria nginya kå henania mä aka tatumia nä tå hinya må no måtikinyagia ona å ngä njå ria tha ici no nyanjie gwä ciria ngå kwä ra 16 kana 18 måtikinyagia mwä roreri wakwa ngwä hoka tå twaranä te hamwe ikinya gwa ikinya na thimå icio nä watuä ka wa gå ciandä ka nä getha tå kariganä rwo atä ona ihinda rä ngä rä gå ka wenda kå ririkana nä å kå rora thimå ä yo yarä rä kå na yaigaga atia no ririkane ndũmĩrĩri ciaku no ũndũmĩre kũgerera mũtambo wa Facebook Kameme TV Kenya kana mwena-inĩ wa Twitter Kameme TV Kenya kana Instagram Kameme TV 1 na ningĩ aiko tabarĩra ĩno yothe itũ ya gĩtatĩ ndũnahota gũkorwo ũkĩnyitanĩra na niĩ ngwenda ũthiĩ mũtambo-inĩ wa Kameme www.kamemetv.co.ke tabarĩra ĩ yothe nĩ ũkũmĩkora na nĩ ũkũhota kũmĩrorera nacio ndũmĩrĩri ingĩ no ũndũmĩre kũgerera namba ya 21182 kĩũria kana thimũ ũngĩkorwo nayo ũkĩenda tũmĩthimũre tũgũkorwo tũgĩcirora nĩgetha tũhote kũmĩthimũra ona ngoro ti ũmũthĩ njuma ĩno ĩngĩ ĩgĩkorwo no tũhote kũmĩthimũra